Thirikari ya kaunti ya Kiambu yakite mathukuru meru ma natharĩ 512 thĩinĩ wa wodi ciothe 60 na wodi-inĩ ya Kameno Thika. Natharĩ 10 nĩ cirĩkĩtie kũhingũrĩrwo mũingĩ. Ũyũ arĩ MCA Peter Mburu. So in total haha Kameno twakĩte irathi cia mũthemba ũyũ irathi 10 na irathi ici nĩ cia ciana cia ECD. Ũngĩrora hena kĩrathi gĩa PP1, hena kĩrathi gĩa PP2 na hena ofisi ya mwalimu na hena store na hena ablution block ihari ũguo mwena. So we are doing a complete ECD center na daiga ũmũthĩ gũkũ Kameno twakĩte ECD 10. Gũtirĩ thukuru ona ũmwe wa mũingĩ tũtakĩte ECD center. Thĩinĩ wa ECD center ici o toguo muona ciana citũ nĩ inyuaga cũrũ every day. Ciana citũ nĩ iriaga matumbĩ boiled maita 3 wiki na every Thursday ciana citũ nĩ inyuaga iria. On top of that, nĩtũheanĩte mabuku. Aciari matongoretio nĩ Ng'endo wa Njoroge makiuga ciana ciao cirathiaga kũraya na mĩciĩ kũmatha mathomo ma natharĩ. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa cukuru. Ciana ici nĩ nini mũno na macukuru marĩa twĩ namo nĩ macukuru me kũraihu. Tarĩu makĩraga bara haha magĩthiĩ cukuru. Ĩno bara rĩngĩ nuona ndĩrĩ nda bump. Rĩngĩ mwana nĩ agũkĩra hau, rĩngĩ ekore mũtino-inĩ tondũ kũrĩ andũ managũthĩrwo haha. Nĩ tũkoragwo na wasiwasi na ciana rĩrĩa cirakĩra kũndũ kũrĩkũ kũrĩa. Tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ ũtheri nĩ ũtũkuhĩrĩirie na nĩ tuonete Ngai kũgerera ngabana wa Matangi ona MCA Mburu. Kũrĩa marathomagĩra mbere nĩ marakorwo mahihinyanĩte no gwa thaa ici gũtirĩ na mũhihinyano ũcio wa irathi. Aikari a Thika makĩenda atongoria kũiga mũhiano ta ũyũ wa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere handũ ha gwĩkuruhanagia na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Mathĩna marĩa makoretwo mekuo ona atongoria arĩa mararĩho arĩa marokaga kũhenereria aciari na tũindo tũnini 200 na kamutu, no hatirĩ maendeleo tũrona. No rĩu gavana na MCA maendeleo marĩa marehete nĩ tũrona nĩ maiganĩte makorwo magĩthiĩ na mbere ũtongoria-inĩ wao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Kameno Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.